Yes. Yes. Ĩĩ. Immediately. Ĩĩ. Before. Ithuĩ matukũ maitũ tũkĩrerwo rĩ, Ĩĩ. Ũngĩgakinya gũthoma ciugo imwe Ĩĩ. wĩ kĩndũ bae na bado una sita sita. Na kũrĩ nao handi mburĩki yao yaregagĩra thĩinĩ biũ. Biũ. Yahingũkagĩra na haha 7 8. Yes. Wakora nginya form 1 rĩ, Ĩĩ. Ũrĩa mweragwo mũthome itaũndũ Ĩĩ. mabuku o mũndũ athome hake rĩ, Ĩĩ. ũgakora mũndũ is staggering. Stuttering, staggering, stammering. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ nĩ wona mũndũ nĩ amenyaga ta rĩu rĩngĩ mũthomaga na rũu mũgathiĩ ũguo na raini na raini. Yes. Mũndũ nĩ amenyaga rĩu lesson ĩno ĩngĩ nĩ agũkinyĩrĩrwo. Ĩĩ. Akaria na we ũtakorwo na thĩna. Yes. Macenjanie sitting position. Exactly. Nigetha ndaka ndaka ndakahumbwo gĩconoko gĩa Aigua. Suddenly suddenly Suddenly. the sapphire sapphire blue sky. But what I'm saying is we have come a long way in enlightenment. Nĩma. Tondũ during the ages of enlightenment tũkĩanjia rĩ, okorwo he mystery yarĩ ĩtamenyagwo mũno nĩ ciana rĩ, is a mystery of how children come along. Yes. Tondũ ta rĩu mwana rĩ, ona wa thikũ ici wa kĩndũ mĩaka 10, mĩaka 12 rĩ, will fathom and understand how babies come about. Yes. Nĩma. Yes. No matukũ aitũ rĩ, ũndũ ũcio warĩ mystery. No warĩ ũndũ warĩ kĩriga. Kĩriga kĩnene. Na ũhoro warĩ mũhithe mũno. Yes. And naive as we were, mwaragie mami akĩra kũgũra mwana. And you would share with your fellow friends. Ignorance as a year, mũkamera, athiĩ kũgũrĩrwo mwana. Mamu wanyu athire gĩathĩ. Mami witũ athiĩ agakira kũgũra mwana. Twamuria kena kahĩĩ na kena kũ. Ũmũthĩ ndũngĩra ciana cia rĩu ũguo. Wes. You cannot. Inyuĩ mwana wa mwana oka. Yes. And for some reason tene, you see nowadays, Njiri, you will see a pregnant lady with tight, what have you. You will see and notice this, oh, ni mjamzito. Tene nĩ hinya mũno ũngĩacemania na mũtumia na wone atĩ nĩ mjamzito. No, nĩ hinya. Yes. Actually wacũkagĩra kuona nyina wa ng'ania rĩ, Yes. rĩu ena gakenge arakua. Exactly. Yes, inyuĩ mwana oka na goka. Na kwĩ mĩciĩ at any one given time gũtagaga kana. He andũ parenting skills ciao cianjĩirie hau. O mwaka after 1 or 2 years kwĩna mwana mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ ũcio. Kwĩna rũkenge. And there are some very responsible young girls. Gũtiagaga nabĩ cianĩkĩtwo. Ĩĩ nabĩ. Rĩu then ningĩ tene rĩ, nabĩ ona citiarĩ very common tondũ mwana akinya rĩu kũmenyana na rĩera rĩ, especially tũhĩĩ rĩ, ekĩrwo ga t-shirt nĩ ũguo. Wewe unaachiliwa kwa dunia. Ndio hiyo. Mwana ũcio arekereirio rĩu arũe na ngũkũ. Tondũ nĩ twa develop nginya skills cia war. Nĩ kanyita ngũkũ gagaita ũũ. No nĩ kũmenya kwĩ defend. Akamenya rĩu ici nĩ thũ. Yes. Na akamenya no cigũtĩrie kũrĩa. Yes. Akora mwana o mwana oka. Mũkamenya mwana nĩ aragĩkire atĩa? Nĩ arakĩgũrirwo. Aragũrirwo. Quote and quote. Yes. Na mũgako wamwe maga complain makwendie ndĩrenda kaĩ. Agũria kairĩtu. Agũria kairĩtu ndĩrenda kaĩ. Saragũtũ gaka nĩko karonekire. Tũirĩtu tũgoka next year. Tũirĩtu tũgoka next year. Tũgakũgũrĩra kairĩtu. Thoko gũtirarĩ tũhĩĩ. Gũtirarĩ tũhĩĩ. Thoko tũhĩĩ nĩ tũthiru thoko. Thoko ĩroneka tũhĩĩ na ikuru nona nĩ kũraihu carago. And we were comfortable. And I think those were good times. Eh? So, those mysteries we never even bothered unraveling. Twakĩgũrĩrwo mwana. Twaikarĩte twĩtĩkĩtie ũguo. Yes. Mwana agĩragwo Mũrang'a na kĩria-inĩ. Yes. Of course they were the stubborn last borns. Matiakenaga ũhoro ũcio wa kwakwaya mwana. Rĩu rĩu nĩ meherio mamuraka-inĩ ma last born. Nĩ matuĩka incumbent. Immediate former. Yes. Rĩu nĩ kwagĩa na position hold ũngĩ. Yes. Rĩu matiumaga nyina ikinya hau. Kwanja akĩongithia mwana maikaraga hau. Matembanĩtie iromo. Ah, nĩ mbica nyingĩ mũno ũngĩrora mbica cia tene cia andũ rĩ. Transport tũkoragwo tũigĩrĩire mami wao kĩgokora. Especially angĩkorwo mũndũ na last born kana ũrĩa wamũcokire kwao. Matitiganĩte na more than 2 years. Yes. Handũ hau nĩ harĩ ngucanio. Which was the case back then, tondũ wamba weherio nginya ndĩri. Eherio ndĩri. Yes. Last born ambaga gũikara in denial. Agĩciria no gũke ũndũ. Acoke gaturwa-inĩ. Nĩ hera, he, hera haha nĩwe kũnyita kana nĩ mwana. We tuire mwana ũũ. Toka hapa. Kĩũkanĩrĩre o kũu. Andũ ũngĩconoka atĩ ngũkue. Na rĩu icio nĩcio ciakunyaga ngenge kwao. Ciatigwo. Nĩ mamenaga rũkenge rũu. Mũno. Yes. Tondũ na kuona rĩu magĩthiĩ na mami wao especially nĩwe gatiagĩtigagwo this the immediate form. Ndatigagwo. Nĩ tuonaga twana tũthuri tũciamani twa sako gakuĩte iburi. The immediate former. Yes. Nĩatwaragwo through process ya acceptance. Ndarekagio rĩmwe. Aca. Nĩambaga kũheo kĩndũ gĩtagwo therapy. And at some point, onake immediate form ũcio nĩonaga nĩ maharĩ. And woe unto you. Yes. Rĩu immediate former. Wa kũ move on na ihenya rĩ. Yes. Rĩu gũke kangĩ. Yes. Ũtuĩke rĩu former, ti immediate. Form, former. Aliyekuwa. Ai, ũrĩa tua mwana kĩndũ kĩĩ kĩrakũrĩria. We na Ciro no mwana. Na Ciro. Na thiĩ ũkaune ngũ. Kaune ngũ na ihenya. Which is mwana oka rĩ, you as the immediate former is highly likely. Ũhoro waku gũkuo wathirĩra ha? No, is highly ũragĩkuo kuo ũkuo atĩa we? Tondũ rĩu mami wanyu rĩ, you will take only one passenger at a time. Na ndege ya mbara. Pilot nĩ ũcio. Nĩ ũmwe. Ana F5. Fighter jet. Pilot nĩ ũmwe. Ona mũtumia ahomokete karĩma-inĩ harĩa igũrũ. Eteire immediate form. Tondũ nake ndarakĩmenyerete terrain. Na immediate form nĩwe wĩna iburi. Aramenyerete VIP treatment. Ndoĩ kũndũ kũu nĩ gũkoragwo irĩma. Aramenyerete living on the fast lane. Hatuĩka very surprised atĩ kũndũ kũu no kũnogie mũndũ. Nyona ona haha mũtumia arũgamĩte handũ kaigua geithio nĩ ũngĩ. Wacaira. Kana nĩkĩ mwarania na gucu? Ndamũkora hau akĩrĩra. Aigua immediate form anĩrĩrwo. Gucu! Gucu! Ndara ĩmwe nginya ithano ũtakinyĩte haha. Ĩndĩ ĩyo njirabire kũhũmũka. Ena mwana na kĩondo. Ũkĩgeria kũrehe revolution. Ĩkahana ya Miguna. Koci ĩyo ĩkaga arũmĩrĩri. Na therapy ĩyo ndĩathiaga makĩria ma mĩeri 3. Aca. After 3 months you figure it out. Ndĩrakwĩra wakorwo wĩ curũrana, waga gũkachi maũndũ na ihenya, nĩ ũwĩtigwo matawa-inĩ. Rĩu hau nĩho wanjagia kũ mend fences na rĩrĩ your siblings arĩa wacukaga. Akĩona immediate former nĩ mahũthagĩra kiugo witũ mũno. Joni witũ twana mũhũrithia. Na rĩu nĩwe ũyũ. Rĩu here you are. Nĩ aingĩra rĩu. Nĩ aingĩra harĩa amũcukagĩra. The other side of the divide. Nĩ auma wondondo-inĩ. Karibu kwa raia. Karibu ground. Ground iko hivyo. Ithaa 7:42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical.